tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio guo nĩ thaa imwe gatigaria ndagĩka 23 mũthĩ nĩ mweri 23 nĩ mũthenya wa gatatũ. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukiambia ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo nĩ yandĩkĩte maũndũ maingĩ, no maya nĩ mamwe ma marĩa ihete warie. Rais azingatie biashara zaidi kuliko mikopo. Dhuluma za kijinsia ishara ya msingi hafifu wa familia. Kuvunjika kwa mfumo wa usalama na haki kunachangia mauaji ya kikatili. Mihadarati. Waraibu waomba msaada kujikomboa kikamilifu. Koti yapunguzia mke mgao wa mali aliyopewa awali. Wavuvi mabaharia lawamani kwa kupuuza tahadhari za usalama Lamu. Mwili waopolewa kutoka shimo la majitaka lililoporomoka, watu wakitazama mechi ya mpira. Karua asema yuko tayari kuongoza Kenya akipatiwa nafasi. Mgomo. Matabibu waelekea kotini kaunti ya Kajiado. MCA wa Kariobangi North afa akisubiri kupokea matibabu Nairobi. Daraja la furika kufuatia mvua kubwa jijini Nairobi. Mwanamke apigania urithi wa mali ya mwanajeshi. Polisi wapeleleza kanisa Migori kuhusu itikadi kali. Mpwa wa Raila Odinga apewa kazi ya kumshauri Rais William Ruto. Papa alizuru mataifa 68 lakini hakurudi nyumbani Argentina. Papa Francis alifariki kutokana na kiharusi, maafisa Vatican wasema. Misa ya wafu itaandaliwa Nairobi. Askofu mkuu jimbo la Nairobi Philip Anyoro kudokeza. Wosia wa aina yake Papa aliacha Vatican. Uhorosho niguhetwo wali ati Pop agikuwa ni kuri maundu maria we agirendire na arendekithia thiini wa wili yake kana wosia nekandikwo wosia wa Papa, na hagekirwo bisha ya Pope Francis ohete guoko na iguru nekandikwo Papa Francis, kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni aliyefariki dunia Aprili 21 akiwa na umri wa miaka 88. Aliacha wosia akieleza jinsi atazikwa. Wosia huo ulifichuliwa na makao makuu ya kanisa hilo Vatican, huku mazishi yake yakipangwa kufanyika Jumamosi kwa kuzingatia maelezo aliyoandaa miaka 3 iliyopita na ambayo alitangazwa jana. Alipendekeza na akasisitiza mabaki yake yapumzishwe chini ya ardhi katika kaburi lisilo na mapambo ndani ya eneo la kihistoria. Jina lake pekee litakaloandikwa kwenye kaburi lake ni Francis. Alieleza kuwa gharama zote za mazishi zigharimiwe na mfadhili ambaye alikuwa ameandaa fedha hizo zitumiwe katika kanisa atakalozikwa la St. Mary Mea Basilica. Papa Francis alikumbatia wanyonge na akaepuka mbwembwe za maisha ya dunia. Alitaka mazishi ya utulivu. Haya, maria me gatheti na iria dena shina dena gatheti thato gatheti ya The Standard ona wege kirira ndeto eno yage kugia Pope Francis maundu maya magekirwo rito. No gatheti no Raiga Time for Africa ne hida tiria Africa ne o thutha wa gikuo gia Pope thutha wa thikũ 15 na thikũ itakĩrĩtie 20 makardinali ne mabatie gukorwo makegomana na mekũgomana nigetha makorwo makihingira iretagwo conclave na mehingira ne megũcoka gũikara thĩinĩ wa kumehingĩrĩte keheri-inĩ kau nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩũka gũcagũra Pope mwerũ. Gatheti na gatarĩria kaũndũ gakoretwo gakĩarĩrĩrio ati no gũgĩkorwo nĩ ihinda Africa onayo ĩkorwo ĩgĩcirĩrio ati no ĩkorwo ĩna Pope ũrĩa ũngĩkorwo gĩtongoria kanitha mũgatoreki. No kĩũria no gĩkĩ, thĩ nĩ harĩrĩirie Pope kuma mabũrũri-inĩ ma Africa? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩritũ, na maũndũ macio magatarĩrio na makarĩkĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation raiga never learned from Shakahola. Gatheti no raiga agatotire twathoma kuma hĩndĩ ĩrĩa twagire na gĩthĩna gĩa Shakahola kũrĩa andũ makuire, andũ maigagwo matekũheo irio, ona angĩ gwacoka gũtuĩka kanitha moragirwo na magĩcoka gũthikwo tũbũrũri twa Mwito. Tondũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩ gĩthiĩte kũhana na kĩũndũ kĩngĩ kĩrekĩka kũrĩa mwena wa Migori. Nĩ kũratuĩka nĩ kĩroneka nĩ gĩthiĩte kũhanana na kĩũndũ kĩrĩa twacokire kuona kũrĩa mwena wa Shakahola. Gũkũ mwena wa Migori nĩ kũrĩ na maũndũ marorwo maroneka no ta maundu maria mari kure mwana wa Shakahola ngĩũka nĩ gũgũtaria ndeto icio tũrĩ ratambũrũkio nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti
ya People Daily onayo nirekirira ndeto ĩno ya gĩkuũ gĩa Pope na ngathĩti ĩno noiga Pope a voice of the voiceless silenced ati mugambo wa gutetera aria matarĩ na hinya riu mugambo uyu ni uthiĩte ukiri-inĩ ni mugambo ukirĩte kaimana of course gũtirĩ hĩndĩ tũgakĩigua mugambo ũcio ũgĩtetera athĩni rĩngĩ. Pope Francis nĩ aroĩkaine ta mũteteri wa andũ arĩa tũngiuga hinyĩrĩrĩku na mũno andũ a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa metagwo athĩni nĩ arageragia mũno kũingĩrana nao na kaũndũ gaka nĩ kaũndũ gegũgĩtũma atũũre aririkanagwo. Maũndũ macio mothe nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ici rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard maũndũ maya ma Africa kana hiya katwambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation katwambĩrĩrie na maũndũ ma bũrũri-inĩ tũgũcoka gũthiĩ kũrĩa Vatican baadaye. Ngathĩti ya Daily Nation kĩũndũ gĩkĩ kĩgiĩ Shakahola. Ngathĩti ĩno yoiga anga tũtirĩ twathoma ona thutha wa gĩcanjama kĩama gĩkĩ kĩrĩa gĩkĩkire kũrĩa mwena wa Shakahola tondũ thaa ici ũguo kwĩna gĩcakahora kĩngĩ kĩroneka gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Migori. Ti andũ aingĩ tũngiuga atĩ nĩ moĩ Shakahola mbere ya mweri wa gatatũ mwaka wa 2023 no na arĩa moĩ Shakahola matiũĩ ũndũ ũngĩ moĩ atĩ Shakahola nĩ kũndũ gũkoragwo na mĩtitũ kũrĩa gwĩtagwo Chakama Ranch mwena wa Kilifi. Tuokire kũmenya ũhoro wa Shakahola wega kũrĩ mweri wa gatatũ mwaka wa 2023. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twacokire kuigua ndeto cia imwana igĩrĩ iria ciakuĩte nĩ ng'aragu na imwana ici ciakuĩte nĩ ng'aragu thutha wa aciari kũmahingĩra nyũmba, mahingĩrĩtwo nyũmba atĩ mehinge nĩgetha makorwo marĩ atheru, cimwana ikĩhingĩrwo kana ciana ikĩhingĩrwo nyũmba gũtarĩ na gĩa kũrĩa atĩ nĩgetha makorwo makĩhinga magĩthĩnĩka makĩhũta nginya magĩkua. Gũkĩambĩrĩria kahora kumĩra ndeto cia magegania ciĩgiĩ Shakahola na hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokire kũmenyeka atĩ andũ aingĩ makĩria nĩ makuĩte na magathikwo mũtitũ-inĩ ũyũ. Noguo twacokire kwambĩrĩria kũigua atĩ gũkũ nĩ gũkoretwo kwĩna tũbũri twa mũito. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo twamenyire ũhoro wa mũhunjia mũbogo ũngĩ wĩtagwo Paul Mackenzie, tũgĩcoka gũka kũmenya ũhoro wa kanitha wake mwogomu wĩtagwo Good News International. Mackenzie ũyũ tayari nĩ athitangwo nĩ ũndũ wa njũragano cia andũ arĩa makuĩrĩire gũkũ Shakahola, andũ matanyihĩire 191 no ũmwe marathitangwo mena andũ angĩ matanyihĩire 30. No ngathĩti ĩno ũraiga ona kũrĩ ũguo anga tũtithomaga tondũ kilomita ta 800 kuma kũrĩa Shakahola tũthiĩte nginya kũrĩa mwena wa Migori kwĩna kĩũndũ kĩngĩ gĩgũthiĩ kũhana ta gĩkĩ gĩa Shakahola. Gũkũ Migori kwĩna andũ erĩ makuĩte, gaka nĩ kaũndũ karehete wagagu. Kanitha ũyũ ũrekĩrĩrwo nganja nĩ kanitha wĩtagwo St Joseph Mission of Messiah Africa. Ũkĩingĩra kanitha ũyũ kĩhingo-inĩ hena kĩbao kĩandĩkĩtwo atĩ nĩ kũingĩra rĩu ũraingĩra Jerusalemu njerũ. Kwĩna ũthuthuria rĩu ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ gĩkuũ kĩa acirika erĩ a kanitha ũyũ makuĩte na njĩra cia kĩriga. Kwamenyeka ndeto ĩno borithi kũratuĩka nĩ mahithũkĩire kanitha ũyũ mũthenya wa Jumatatũ ũtukũ. Gũkũ makorire andũ arĩa matũire kanitha ũyũ na andũ aya moigaga atĩ matirĩ mĩciĩ ĩngĩ kũrĩa moĩ nĩ kuo ũikaro wao na kũrĩa moĩ nĩ mũciĩ. Aya nĩ andũ matũire kanitha-inĩ, angĩ magatũra atĩ kanitha-inĩ ũyũ kahinda ka mĩaka ta 10 moĩ atĩ kũu nĩ kuo mũciĩ. Kĩmako nĩ atĩ borithi hĩndĩ ĩrĩa mahithũkĩire kanitha ũyũ makorire mwĩrĩ wa mũndũ ũretwo Francis Muli na mwĩrĩ ũyũ wakorirwo thĩtĩri-inĩ nyũmba ĩrĩa ĩtagwo nĩ ya ihoero. Mwĩrĩ warĩ hau na mwĩrĩ ũyũ kũratuĩka nĩ wekĩrĩtwo kanjũ ya white na ũgacoka ũkahumbĩrwo na cuka wa ngire, ona ti kũhumbĩrwo ũgathaywo na gĩcuka gĩkĩ kĩa ngire. Borithi marutania mwĩrĩ ũyũ nĩ monire atĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩ na nguraro ũthiũ na kanua gake gwatuĩka atĩ nĩ arutĩte mũhũyũ akĩoneka agĩkua, nĩ ta akuĩte kĩũndũ-inĩ kĩarĩ na ruo na tondũ nĩ arutĩte mũhũyũ na kanua. Mbere ĩyo nĩ kwarutĩtwo mwĩrĩ ũngĩ, ũyũ nĩ mwĩrĩ wa mũcirika nake etagwo Elio Doyo. Deputy County Commissioner wĩtagwo George Matundura nĩ aroiga atĩ wabici yake nĩ kũmenyithio amenyithirio ũhoro wa andũ arwaru makoretwo me kanitha-inĩ ũyũ atĩ nĩ mamenyithirio mũthenya wa Jumatatũ. No gũkariga aya amwe mararĩ na nguraro fresh, gũkariga nguraro ici ciokĩte atĩa. Maya ti maũndũ maroneka me ma ndwari tondũ aya amwe nĩ maronekaga mena nguraro, no ndeto ici igĩthiĩ na mbere na gũtogota. Rĩu nĩ kũremera riboti ya atĩ andũ nĩ makoretwo magĩkwĩra kanitha ũyũ na andũ makoretwo makiuga he maũndũ matakoretwo magĩthiĩ na mbere wega, ona gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩ andũ makwĩrĩire thĩinĩ wa kanitha ũyũ na magacoka gũthikwo na magathikwo gũtarĩ na riboti kana mĩtaratara ya mathiko ĩtekũrũmĩrĩrwo. Borithi mahithũkĩra kanitha ũyũ makorire andũ ta 100 arĩa kũratuĩka atĩ nĩ maikaraga gũkũ mahetwo mawĩra tofauti. Andũ aya moĩ gũkũ nĩkuo mũciĩ wao na makagaĩrwo mawĩra. Thingo cia kanitha ũyũ nĩ thingo ciakĩtwo irĩ ndaihu na igakwo irĩ nomũ mũno. Mũndũ ũmwe ũretwo John Wachara nĩ oiga atĩ we arĩ mũcirika wa kanitha ũyũ na atĩ nĩ oimĩte kanitha-inĩ ũyũ nĩ kũigua mahunjio mamwe matirathiĩ wega, akĩigua mahunjio maya nĩ megũthiĩ ta mekuogoma. Aroiga aikaraga kanitha ũyũ o weekend, akoima kũrĩa arĩ arutaga wĩra mwena wa Kisumu agathiĩ getha aikare kanitha ũyũ weekend na mathiaga mena famĩlĩ yake ya ciana 5. No nĩ aroiga atĩ we nĩ akinyire handũ akĩona mahunjio marĩa marahunjio nĩ magũtuvia na gũthiora hakiri ĩrĩa ĩtagwo
kama maundu maria maguthiora hakiri na mwale wake wa miaka 19 kuratuika ni athiite kanitha uyu hindi iria atigite thukuru na mwale uyu wake no acokire gukwira thiini wa kanitha uyu na njira iri kiriga riu wacana roiga ati mwale wake ni tathikirwo guku kanitha-ini ona ndari na uma wa ndeto kana mwale wake athikirwo kanitha-ini ndaramenya wega kuria mwana wake athikirwo ni ta ndeto ino ya gikuo giake ataramenya wega aroiga thengia wa mwari uyu wakwirire thiini wa kanitha uyu kana uria wagithiko kanitha uyu ati iritu agi akeri ni meritwo horo wa kanitha uyu na magacoka makaigira meritwo ni ucio mukuru na magacoka makaigira kanitha-ini uyu na aroiga mwana wake wa form 1 aigira kanitha-ini uyu ambiriirie kuremwo ni mathomo kana kurega thukuru ni tarutwo mahingicagwo na makonithio ni wega matige mathomo na giki ni kiundu kimwe ino ni sign imwe njuru ya kanitha nigetha umenye kanitha ni waitoyo na kuria Shakahola ni gwatuikaga ati andu matibati gukorwo magithoma maundu megi mathomo magacoka gutuika ati ni mekumenanwo kana ni mekureganwo namo nigetha hihi mundu hakiri ciake ituike ni cia thambio thutha-ini wa Shara ni aroiga ati muka wake ni uririe agithie guikaraga kanitha-ini uyu na hindi iyo niguo acokire handu agikinya akiona kanitha uyu ni togurukio ti kanitha wama aroiga kumbe ati mukathi ya kanitha kuma muthenya wa Thursday uririkane we akoragwo wira mwena wa Kisumu okaga weekend no ati mutumia wake athia kanitha uyu kwambiriria muthenya wa kana guku nikuo maundu make mahana makimeciria mahingicanire wa Shara ni aroiga ati ni oyarume aingi gicagi-ini kiao aria matigitwo ni akao ati kamakoiga mathie kanitha na atumia makimatiga mathia kuga ati mathie kuhikira kanitha kugo makoima micini yao magathie guikaraga kanitha uyu kuria maraikara moi ni kuo mucii na makaheo mawira na makoiga one ahikia Kristo metereire oro muoyo Wacera ni aroiga ati we ni athire ginya kanitha-ini guthaitha mutumia wake nigetha mainuke no aroiga ati mutumia wake ni aregire biu na agithie igoti-ini na akiuga matigane tondu we mutumia wake ni oigite na agatangatha ndangitigana na kanitha kaba kihiko giake githire hau ni kuratuika ati ni aheirwo rutha ni igoti magicoka gutigana na mutumia wake na ciana hindi ira maheirwo rutha gutigana ati moimire othe gwake magithie guikaraga kanitha na nikio ona Wacera uyu ataramenya wega kuria mwari wake athikirwo tondu aya ni andu maikaraga o kuu kanitha-ini aroiga murio wake niwe tu ukoretwo akimwira ndeto ici tondu murio wake ni etikagirio guthie kumona kuu kanitha-ini we ndangitikirio gukorwo akiingira kihingo-ini gia kanitha uyu kuma mwaka wa 2011 muka wa Wacera na mutumia wake matoire maikarite kanitha uyu na nikio kuratuika ati ona mwari wakua wake akua ni tathikitwo guku kanitha-ini tondu guku kanitha-ini ni kuo matuite ni ta kuo mucii aya kuratuika ni amwe maranyitirwo ino family ya Wacera ni amwe manyitirwo ni borithi muthenya wa iyo hindi iria borithi mahithukiire kanitha uyu Wacera ni kuratuika ati aigua family yake ni manyitwo na ni marutwo kanitha-ini matwarwo borithi ni ahanyukite borithi guthie kumona endaga tu kumona na ritho uririkane aya ni andu atonete kuma mwaka wa 2011 no athie guku ni aragiririo kumona ni borithi riu ni aroiga ati we angienda ciana ciake icoke mucii tondu no aciendete ciuma igiri hituku borithi mumemba wa kanitha uyu nake kuratuika ni akuire na agicoka guthikwo haraka athikitwo tari kumbe kuona kuratuika ona agithikwo andu matiamenyithitio horo wa guthikwo gwake ondo uyu kuratuika akuire ni undu wa nguraro cia mutwe ati andu agicagi ni maigirite kanitha uyu mena matukuya andu mathia guthikiria mwiri wa borithi ungi nake mujesu ati wakwirire kanitha-ini guku na agathikwo ni rio undu uyu kuratuika hihi akigiria andu aya makorwo makiingira aguthirwo na ihiga mutwe na ona ena nguraro ni oigite agathikwo kanitha-ini uyu undu uyu nake kuratuika aikarite kanitha uyu kahinda ka miaka 10 giki ni kiuru kingi kiana gia Shakahola kirataririo ni ngathiti ino ya Daily Nation na maundu maya maothe marekika bururi-ini tuonete ugwati wa mathomo mogomu ma kidini githii na mbere na ngathiti ino ya Daily Nation na no wega ngumenyithie wewe na mwaka ati wakinya ni gwikira mabati ma kidani mabati aya mathondeka mabati ma gikiro kia iguru na mabati mao magathondekwo mari mathaka na matungu wega nigetha maikare ihinda iraya mabati mao ni mekagwo coating iria itagwo ya alu zinc nigetha matikagace kuga matikugaca niho megukorwo magiikara ihinda iraya ngiuka ni ngukunengereria namba ya thimu nigetha waranire na kambuni ino ya kidani mabati githii na mbere na ngathiti ino ya Daily Nation riu ngathiti ni raheana mahinda ma muthia ma Pope Francis uria urikitie kuhuruka ni kuratuika ati agiuka gukua ni aheneirie murori wake na ndumiriri cia kuma kuria mwena wa Vatican ni roiga ati murori uyu wa Pope etagwo Massimiliano Strapeti matuire nake atuire amurorete ihinda iraya Strapeti kuratuika ni murigitani ni nurse na nikio niwe ukoretwo akirora Pope hindi no Pope yothe akoretwo atekuigua wega no aya ni andu menaga thabari ni andu wemaniti haraya kuratuika uyu Strapeti ni atengerete mwena-ini wa Pope muthenya wa iyo muthenya wa Jumatatu rucini tene tondu hindi iyo Pope ni akoretwo ari hatikaini na kuratuika ambiriirie gutindikwo ni mwiri kwambiriria rucini ruoro rugite mathaa 11:30 Pope ni kuratuika ati ari urire-ini wake kana ari urire-ini wake ngorofa-ini ya keri na ati thutha wa kindu ta ithaa
atĩ nĩ aheneirie ũyũ mũrori wake wĩtagwo Strapet na guoko na kũmuonia rũri rũrĩa rwĩtagwo rwa kwahĩri ta kũmugĩra mbaĩ akĩmuonia na guoko na acoka kũmuonia rũri rwa kwahĩri no gũkũ acoka gũtuĩka atĩ nĩ ahingire maitho na akĩrigwo ahinga maitho ndacokire gũkĩra rĩngĩ no gũkua akuire andũ arĩa marĩ hakuhĩ nĩ maroiga atĩ Pope athire kahora atekũgiĩka na kũratuĩka akuire oro na ihenya ti mũndũ wakuire na kĩgiĩko akuire thaa ĩmwe na ndagĩka 35 cia rũcinĩ mũthenya wa Jumatatũ Pope nĩonekanĩte akĩheana ndathimi cia Easter Sunday no rĩu andũ aingĩ nĩ maroiga nĩ ta Pope akararĩtie ũtaro wa mandagĩtarĩ ndũmĩrĩri cia kuma Vatican ĩroiga atĩ Pope arakuire nĩ ũndũ wa stroke na igũthũka rĩa ngoro atĩ ngoro nĩ gũkira yakirire oro rĩmwe kĩaga kũhũra thakame na Pope ararĩ na mathĩna mangĩ maingĩ ngathĩti-inĩ ĩroiga nĩ na thĩna wa cukari ĩtagwo diabetes type 2 na no arĩ na thĩna wa pressure ndeto ingĩ nĩoiga atĩ Pope atanoimĩra kũheana ndathimi cia Easter Sunday atĩ nĩ orĩtie ũyũ mũrori wake akamũria nĩ ngũhota no nĩ acokire kwĩyũmĩrĩria agĩthiĩ kũheana ndathimi cia mũthĩ wa Easter kũrĩ andũ ta 50,000 arĩa nao meyumĩrĩtie thĩinĩ wa St Peter's Basilica oima kũheana ndathimi Pope nĩ acokete gwake akĩhurũka na agĩcoka kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ na agĩcoka kũhorera ambĩrĩirie gũtindĩkwo nĩ mwĩrĩ na akĩambĩrĩria kũigua ũru thaa 11 na nuthu gũgĩũka gũkĩa ceceni ya BBC nĩroiga atĩ Pope nĩ erĩtwo nĩ mandagĩtarĩ ahurũke na ahurũke biũ na nĩ kũratuĩka nĩ ta uge ũyũ wa ndagĩtarĩ akararĩtie Pope aikarire thibitarĩ ndũkũrikana akomete thibitarĩ thikũ 38 na ndagĩtarĩ nĩ mamwĩrĩte aikare mĩeri 2 ategũkira na ategũthiĩ handũ no Pope Francis kũratuĩka ndahurũkaga nĩ ta akararirie ũtaro ũcio wa mandagĩtarĩ mũthenya wa Thursday tũrokete Jumaa theru atindire akĩhoera ohwo njera-inĩ ĩtagwo Regina Coeli kũrĩa mũciĩ wa Rome na kũratuĩka ona akĩmahoera nĩ aremirwo kũmathambia magũrũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ atwĩre ekaga nĩ athambagia andũ aya a njera magũrũ kĩrĩndĩ kĩa Easter no nĩ aremirwo nĩ gwĩka ũguo na mera mamwĩtĩkĩrie tu ndekũhota kũmathambia magũrũ na Vatican nayo nĩ yugĩte atĩ Pope nĩ arandĩkĩte ndũmĩrĩri ya ũrĩa angĩenda gũthikwo maũndũ megiĩ gũthikwo na mũthikĩre wake maũndũ maya mothe nĩ andĩkĩte na maũndũ maya mothe agatarĩria na nĩ kũratuĩka ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya wendi wake ĩrĩa gũcoka gũtuĩka nĩ kũrũmĩrĩrwo ngĩũka kũrĩkĩrĩria na ngathĩti ĩno ya Daily Nation rĩu thirikari ya Sudan nĩ yandĩkĩte marũa ma mateta ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mbunge ya Kenya na thirikari ya Sudan ĩgathitanga President William Ruto nĩ kũmuorota ĩramuorota na thirikari ya Sudan ĩkoiga President William Ruto nĩwe mũteithia wa ito ici ciĩtagwo RSF ici nĩ ito iria ikoretwo ikĩgera ngero nyingĩ ciĩ magigi hamwe na njũragano kũrĩa bũrũri wa Sudan marũa maya kũratuĩka mandĩkĩtwo nĩ Vice President wa Kajuna nĩ aituĩka bũrũri wa Sudan rĩtwa rĩake ĩtagwo Malik Aga mũndũ mũnene wa mbunge ya bũrũri wa Kenya no ndarenda kũgwetwo nĩ aroiga atĩ nĩ mamũkĩrĩte marũa maya ma mateta kuma bũrũri-inĩ wa Sudan nĩ kuga mbunge ya Kenya nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcokia kana hihi gũkorwo ĩkĩarĩrĩria marũa maya marĩa marathitanga mũtongoria wa bũrũri wa Kenya ona gũtuĩka ti andũ aingĩ magĩko na mwĩhoko mũnene mbunge ya bũrũri wa Kenya nĩ yũĩkaine nĩ yendirie mũgambo wayo tene kũrĩ thirikari anga marũa-inĩ maya nĩ aroiga atĩ President William Ruto ikamuorota kana makamuorota makoiga nĩ mũthiriti na nĩwe mũteithia mũnene wa ito ici RSF na atĩ nĩ akoretwo akĩhe ito ici rũtha rwa gũikara na kũbangĩra ngero ciothe iria mareka bũrũri-inĩ wa Sudan atĩ ngero ici ciothe irabangĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya na atĩ nginya President William Ruto no arateithia ũbangi wa mĩcemanio ĩrĩa ĩroneka nĩ ya kũgarũra thirikari ya bũrũri wa Sudan koguo makoiga maũndũ marĩa mothe me magigi marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Sudan mũndũ ũrĩa ũrateithĩrĩria mĩbango ĩno yothe nĩ President William Ruto RSF ĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo Mohamed Hamdan Dagalo no wĩtagwo Hemedi ũrĩa worotetwo na agatuo ta gĩtoi nginyagia nĩ UN AU ũndũ ũmwe na IGAD na akoretwo akĩoneka tarĩ mũndũ ũkinyanĩire gwĩtwo gĩtoi nĩ ũndũ wa maũndũ me magigi ta maũndũ megiĩ njũragano cia iruka marĩa akoretwo agĩtwarithia na mbere bũrũri-inĩ wa Sudan ũyũ Hemedi ona anakinya handũ akaingĩra gĩcagi kĩgima agathĩnja andũ gĩcagi gĩgacoka gũtuĩka nĩ gĩathira na nĩ kĩahingwo thirikari ya Sudan ĩroiga mbunge ya Kenya nĩ mbunge ĩtĩkĩte na makoiga mena mwĩhoko mbunge ya Kenya nĩ kũgiria bũrũri wa Kenya kũhũthĩrwo na njĩra teno njĩra ya gũcogera na kũrũithia bara bũrũri wa Sudan maroiga mbunge ya Kenya nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoya itacokia rĩa kũgiria President William Ruto kũhũthĩrithia bũrũri ũyũ ũru na gũcoka gũcũngĩrĩria kũhe kanya andũ mareka magigi bũrũri-inĩ wa Sudan ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation mũhũthĩri wa nenda rĩu kũratuĩka ahota gũkorwo akĩohwo mĩaka 10 nĩ ũndũ wa kũhingũra akaunti ya X ĩrĩa yetagwo Twitter na kũratuĩka ahingũrĩte akaunti ĩno ahũthĩrĩte mbica ya President William Ruto na agacoka agacenjia rĩtwa username akandĩka I must go koguo gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratũma ateng'erio atĩ ekĩrĩte mbica ya President William Ruto username akandĩka I must go rĩu arerwo ena mahĩtia ma ũhũthĩri mũũru wa nenda ahota gũkorwo akĩohwo mĩaka 10 macio mothe
nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation gĩũka nĩ tũkũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Wambugu na nĩkĩ ũmũthĩ ũthiũ waku ũkengakengete ũguo kaĩ kũrathiĩ atĩa we? Aca nĩ magetha makwa ma mbembe mongerekete makĩria gũkĩra ma mwaka ũcio ũngĩ. Ta wĩtarĩre wone ũnjĩre nĩ ngũnia cigana ũrona. 5, 10, 50, 100 rĩa gĩbaũ. Yani ũgethete ngũnia 100 rĩa 20 harĩ ĩka ciaku 5. Kamũgũnda gataragetha o ngũnia 50. Kaĩ thiria rĩrĩkũ? Simple. Fertilizer ya OCP. Ati OCP? Nĩ OCP. Acio mena fertilizer wahũthĩra kũhanda mbembe ũkũgetha wage wĩira. Angĩkorwo nĩ fertilizer ya OCP ĩtũmĩte ũgethe mbembe nyingĩ ũguo, hau ndĩ ndani kabisa na fertilizer ya OCP NPSB fertilizer. Arafu kaũndũ kangĩ, OCP NPSB fertilizer nĩ atĩ no yoneke NCPB depot handũ hothe Kenya. We Wambugu, reke ndeng'ere harĩa NCPB depot ndirakĩona ngĩgũra fertilizer ya OCP NPSB. Hau akĩrĩma arĩmi no nginya twĩbange. No nginya twĩbange. Ĩni gũra fertilizer ya OCP NPSB harĩ depot ya NCPB ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe wĩkenere magetha maku mwaka ũyũ. OCP NPSB nĩ fertilizer ĩhĩtũkĩtio bũrũri-inĩ wa Kenya harĩ maciaro magĩrĩru makĩria. Hihi nĩ ũĩ atĩ Direct Line Assurance nĩ marakũhe insurance ya third party na magakũhe mweke wa kũrĩha na installments 3 harĩ mwaka. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme. Kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, nĩ ndacoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard, na tũrĩ o hau ũririkane gũcagũra box yaku ĩmwe hena box 6 o box na mũigana tofauti wa kĩmbeca. We wahota gũkorwo na mũnyaka wa kũrota ĩrĩa ĩna ciringi 100 kana hihi ũkĩhĩtie kũu guothe ũkorwo nĩ ũkũgwĩra bonathi ya ciringi 20 ũrĩa ũreka nĩgetha maũndũ maya mothe makinyanĩre. Ũrahihinya *462# ũrĩngĩ ũrahihinya *462#. Ngathĩti ya The Standard. Mashakaya ma Pope Francis no marathiĩ na mbere kũrĩa Vatican thutha wa gĩkuũ gĩake akuire mũthenya wa Easter Monday. No thutha wa mathiko make no nginya makardinali mehingĩre kĩgomano-inĩ kĩa mwanya nĩgetha magĩkorwo magĩthura Pope mwerũ. Nĩkĩo tũracoka o kĩũria-inĩ gĩtũire kĩa kanathi no ihe Pope kuma mabũrũri-inĩ ma Afrika mweke. Pope Francis arakuire na mĩaka 88 thutha wa gũtungata kanitha-inĩ wa Gatoreki mĩaka 12. Na kũratuĩka nĩ akoretwo akĩgio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda no he hĩndĩ akomete thibitarĩ na mathĩna ma pneumonia na mathĩna marĩa mangĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Na andũ thaa ici ũgũkora tuĩka nĩ maiyũire kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica mehumbĩte nguo njirũ magĩthiĩ na mbere na gũcakaya, o rĩrĩa Catholics arĩa aingĩ thĩinĩ wa thĩ mena ihinda o ta rĩrĩa macakaya. Ũhoro wa kana Pope no oime Afrika ti ũhoro mwerũ. Ĩno nĩ debate ĩkoretwo kuo kwa ihinda. Ĩno nĩ debate yambĩrĩirie mũno mwaka wa 2005 thutha wa gĩkuũ gĩa Pope John Paul wa kerĩ, na ningĩ gĩcoka mwaka wa 2013 hĩndĩ ĩrĩa Pope Benedict atigire wĩra wa gũtongoria kanitha, atigĩte wĩra ĩretagwo kũ-resign, akiuga atĩ nĩona nĩ aratindĩkwo nĩ mwĩrĩ. Pope mwerũ agathurwo nĩ makardinali 135 harĩ arĩa meho makĩria ma 200. Kardinali arĩa mathuraga Pope nĩ arĩa matakĩrĩtie mĩaka 80. Ũthuri wa Pope nĩ ũndũ wa ũndũire mũrikĩru wa kanitha mũgatoreki. No andũ ona gũtari ũguo kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩkĩingĩrio siasa cia icigo iria ciĩtagwo geopolitics na maũndũ mangĩ megiĩ history na maũndũ megiĩ ũndũire. Maũndũ macio mothe nĩ makoragwo meho. Kanitha mũgatoreki guo nĩ ũgeretie mũno kuonania ũrũmwe ũtarĩ na mĩthingi tũngiuga nĩ ya icigo. Na ngathĩti ĩno rĩga ona gũtari ũguo gũtiagaga uge ũmwe kana mauge maigana ona atĩ maũndũ maya ma ithurano cia Pope nĩ maũndũ makoragwo mena tũmaũndũ tũhithanie, tũmaũndũ twĩgiĩ risk kana tũmaũndũ twĩgiĩ iruka. Gũthurwo gwa Pope Francis nĩ ũndũ warĩ mũnene tondũ rĩarĩ rita rĩa mbere ihinda-inĩ rĩa makĩria ma mĩaka 1000 Pope gũthurwo atarĩ mũthũngũ nĩ kuga mũndũ gũthurwo atoimĩte kĩhumo kĩa Europe. No na gũkĩragwo atĩ Jorge Mario Bergoglio atĩ arĩ mũ Latin America tondũ kwao kwarĩ kũrĩa Argentina. Kĩhumo gĩake kĩarĩ bũrũri-inĩ wa Italy. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratũcokia o rĩngĩ mabũrũri-inĩ ma Europe. Ũndũ ũyũ kũratuĩka atĩ no taguo wamũikĩtie mbere gĩthurano-inĩ gĩkĩ, kĩhumo gĩkĩ gĩake gĩgũtuĩka atĩ kĩarĩ bũrũri-inĩ wa Italy. No tondũ gĩtĩ gĩkĩ gĩa Pope gĩkĩrĩ ũtheri o rĩngĩ, debate ya kana Pope no ime Afrika nĩ ĩcokete. Afrika kũratuĩka andũ arĩa marũmagĩrĩra kanitha wa Catholic nĩ gũthiĩ mathiĩ na mbere na kũingĩha nĩ maingĩhĩte mũno. Mwaka wa 1980 Afrika yarĩ na Catholics milioni 55 mũthenya wa ũmũthĩ. Catholics arĩa me mabũrũri-inĩ ma Afrika nĩ makĩria ma milioni 265, kuga atĩ Afrika nĩyo ya kerĩ gũkorwo na namba nene ya etĩkia kanitha mũgatoreki ũringithanĩtie kana umĩte gĩcigo-inĩ gĩa South America. No haha
Europe alikio kiuma gĩa kanitha wa Catholic kuratuĩka nĩo ĩna kardinali aingĩ arĩa megũkorwo magĩikia kura ya gũthura pope mwerũ, ona gũtuĩka Europe tikuo kwĩna etĩkia arĩa aingĩ. Nĩ ndoiga etĩkia arĩa aingĩ moimĩte South America, Africa nĩyo ya kerĩ. No guoka nĩ ũhoro wa gũcagũra na gũthura pope, andũ arĩa aingĩ kana kardinali arĩa aingĩ megũkorwo magĩikia kura ĩno moimĩte mabũrũri ma Rũraya. Greg Tobin ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩtagwo The Good Pope we aroiga ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩu Africa onayo ĩcirio kana ĩmũrĩkwo na akoiga kanitha wa Catholic kũrĩa ũratherema mũno nĩ Africa na atĩ gũkũ kwĩna kardinali makinyanĩire tondũ mena mathomo na mena ũhoti. Hena marĩtwa matatũ maragwĩtwo mũno kuma Africa. Hena kardinali wĩtagwo Peter Turkson wa kuma kũrĩa Ghana, hena Cardinal Fridolin na Bongo Besungu wa bũrũri wa DRC, na hena Cardinal Robert Sara wa bũrũri wa Guinea. No ũyũ hihi wa Guinea no hakorwo hena ũritũ tondũ nĩ akĩrĩtie mĩaka 80. Ũyũ Turkson wa Ghana ena mĩaka 76 na ti rĩa mbere anagwetithanio na ũtongoria wa kanitha mũgatoreki. Nĩ mũthomi ũkinyanĩire biblical scholar, nĩ mũthomi ũkinyanĩire wa maũndũ megiĩ Bible na ũhunjia, na nĩ president wa tene wa kanjũ ya Pope. Ĩno nĩ kanjũ ya ihoto na maũndũ megiĩ thayũ. No kĩrĩa gĩtuĩkaga atĩ no gĩkorwo gĩkĩmũthũkĩria nĩ video onanĩtie mwaka wa 2022. Ĩno nĩ video onanĩtie kũrĩa Vatican hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũcemanio na agĩkiuga karĩ ũhoro arutaga wa mũkana atĩ aithĩramu mabũrũri-inĩ ma Rũraya nĩ maraingĩha mũno. Ũndũ ũyũ nĩ wonetwo tarĩ kĩũndũ gĩa gũkĩrĩra dini ya gĩithĩramu. Kĩũndũ gĩkĩ no gĩkorwo nĩ gĩkũmũthũkĩria. Ũrĩa ũrakĩmũrĩkwo nĩ Cardinal wa Bongo wa kuma bũrũri wa DRC ena mĩaka 65. No tuge we nĩ fresha, mũndũ ũtarĩ na ũcuke wa gũcukwo naguo. Nĩwe Archbishop wa kũrĩa Kinshasa na nĩ atwĩre arĩ mũrũĩrĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ wa DRC Congo. Gũtiũĩkaine ũrĩa kũrĩikara Africa kũngĩcoka gũtuĩka atĩ kana kũngĩikara atĩ thutha-inĩ no Africa tũtuĩkaga no ĩkinyanĩre gũtuĩka nĩ kũheo gĩtĩ gĩa Pope. No andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ kanitha ũyũ wa Catholic no ũkorwo wĩĩkĩrĩte mĩri, no ũkorwo wĩĩkĩrĩte hinya makĩria angĩkorwo Pope no akorwo imĩte mabũrũri-inĩ ma Africa hĩndĩ-ĩno rĩu. Kenya ũririkana ndĩgũkorwo na mũthuri wa Pope tondũ Cardinal John Njue nĩ akĩrĩtie mĩaka 80, ena mĩaka 81, ũguo ndangĩkorwo agĩthiĩ kũrĩa Vatican gũikia kura. Cardinal Njue nĩwe mũkenya wa kerĩ gũthiĩ ngathĩ ya kardinali. Amũrĩtwo kardinali nĩ Pope Benedict o mwaka wa 2007. Maurice Otunga nĩwe warĩ wa mbere nake nĩ amũrĩtwo nĩ Pope Paul wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 1973. No Otunga akuire mwaka wa 2003. Kenya nĩguo bũrũri wa East Africa ũrĩa ũtegũkorwo na kura ya kwamũra Pope mwerũ. Ithurano cia Pope mwerũ ibatiĩ gũkorwo igĩkwo thikũ 15 nginyagia thikũ 20 kuma Pope akua. Mabũrũri ma Africa marĩa megũkorwo na kardinali arĩa megũkorwo magĩthiĩ gũikia kura nĩ hamwe na bũrũri wa Tanzania, South Sudan, South Africa, Rwanda, Ethiopia, Ghana, o ũndũ ũmwe na bũrũri wa DRC. Africa ĩna kardinali 29, no 18 nĩo megũthiĩ Vatican gũkorwo magĩikia kura. Europe nĩo aingĩ biũ mena kardinali 53 wa gũikia kura. Asia mena 37, South Africa tũkinyie hau. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Haro, Mudos.